Thengia wao gukorwo maikaraga icunjĩ-inĩ nyinyi cia mũgũnda, ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ nĩ ũtheremete mũno icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, ona thutha wa arĩmi gukorwo magĩteta hau kabere nĩ ũrĩmi ũyũ gũtũngana na moritũ maingĩ. Moritũ maya nĩmo matũmire arĩmi a ngũkũ manyitane na mombe society yao nĩguo mahote kwaria na mũgambo ũmwe na makĩhota gũtwara mendekithia mao kũrĩ thirikari, nayo ĩkĩmaigua. Kũnyitana gwitũ mbere biũ ndingĩahotire gũkinya gwĩ thirikari ndĩ wiki, ndĩ mũrĩmi ũmwe, no rĩrĩa twanyitanĩte cooperative twahotire gũkinya gwĩ thirikari itũ, na thirikari nĩ yahotire gũtũnyita wega mũno mũno mũno. Kũnyitanĩra gũkũ gũkĩmahotithia mambĩrĩrie gĩthĩi kĩao gĩa gũtukania irio nginyanĩru iria mendagĩria amemba ao na kũmatwarĩra nginya mĩgũnda-inĩ yao na thogora wa thĩ, na kũhotithia o mũrĩmi kwendia matumbĩ na thogora mwega, magĩteithania kũhũrana na moritũ marĩa mamakoraga hau kabere. Rĩrĩa twanjirie gwĩthondekera irio nĩ twambĩrĩirie kũmenderia na 2,500. Twaikaranga hanini indo cikĩgĩa goro tũgĩkĩambia kũmenderia 2,650. Ũguo ũngĩka ithabu rĩu no wone atĩ mũrĩmi ũrĩa wĩ wa Kiambu poultry farmers, irio citũ nĩ njega mũno, nĩ quality feeds. Tũkoragwo na ndagĩtarĩ ũrĩa tũroragĩra irio, nĩ tũtwaraga gwa analysis, tũgekĩrwo analysis maita merĩ wiki, matiro cigĩũka nĩ ciroragwo nĩ ndagĩtarĩ, na irio iria tũthondekaga tugathondeka quality feeds. Kuona nĩ mahotete gwĩcokanĩrĩria na kũramata ũrĩmi ũyũ, rĩu arĩmi angĩ nĩ magucĩrĩirio nĩ umithio wa ũrĩmi ũyũ, kuona rungu rwa society ĩno nĩ marahota gwĩbanga. Rĩu thĩna ũrĩa ũmatũngĩte nĩ ũnyihu wa tũcui kuma kũrĩ arĩa matũrĩkithagia njui bũrũri-inĩ, kuona kumana na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19, kambuni nene iria ciarĩ na ngũkũ cia kũrekia matumbĩ maya nĩ ciathingithirio na ũhoti wa gũtũrĩkithia tũcui tũtũ ũgĩcoka thĩ. Kuna kuku wanaitwa parent stock ambayo wanatoa mayai, ndio hizo mayai zitoe vifaranga. So hatcheries mingi waliuza kuku zile zilikuwa zinatoa hizo mayai. So sasa hii hawana mayai ya kutosha ya kuhachi vifaranga. So hiyo ndio challenge wanatuambia kwamba hawawezi kusupply vifaranga kwa sababu hawana mayai ya kutosha ya kuhachi vifaranga. Gũkũ hotekeka kwata kwaga matumbĩ tondu rĩrĩa kwĩna gap ya kwaga njui rĩ nĩtakuga matumbĩ nĩ megũkorwo mena thĩna tondu ngũkũ ĩno ĩngĩkũra rĩ nĩ yendagio. Ona niĩ no yakwa ndorete kwa ĩngĩthiĩ ikũrũkĩte ũguo ĩkorwo ndĩrehũnia rĩ nĩ ngũbocwo kũmĩendia, na ingĩmĩendia kĩaga gĩkorwo gĩkĩemte gĩtirĩ na njui rĩ, nona matumbĩ rĩu harĩa matumbĩ macio marathiaga rĩ nona nĩ kwagĩa na thĩna. Gũkĩrĩ ũguo kwĩna ũhoteteku wa thogora wa matumbĩ kwambatĩra ona kana kũgĩa ũnyihu, no maroria thirikari kũhĩtũkĩra kũrĩ ministry ya ũrĩmi ĩtĩkĩre manyitanĩre kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. No twende thirikari kono ihote ĩtũteithĩrĩrie ithuĩ Kiambu County Poultry Farmers tũhote ku-import ngũkũ icio ciĩtagwo mothers irekagia matumbĩ ma layers na broilers, ithuĩ tũgĩe na hatchery itũ twarera ngũkũ icio cienje kũrekia matumbĩ rĩ tũhachi tũhote kũhũnia arĩmi aitũ matumbĩ kĩrĩa ngũkũ, na nĩgetha at least bũrũri witũ rĩ ndũgakorwo wĩna thĩna wa matumbĩ. Na oho marenda manyitanĩre na thirikari nĩguo maheo mũgũnda wa kũrĩma indo iria itukanagio ũthondeki-inĩ wa irio cia ngũkũ, nĩguo mũrĩmi anyihĩrio thogora wa kũgũra irio nginyanĩru, kuona gwa kahinda gaka imwe cia indo ici ciumaga mabũrũri mangĩ. Ta rĩu okorwo nĩ matumbĩ twarehwo kuma na nja igĩkinya gũkũ tũkenderio goro mũno nĩ supplier, tũkaremwo nĩ gũthondeka irio, no thirikari ĩngĩnyitĩrĩra ĩtuonia irio icio iria ikaraga itarĩ na igoti cigakinya gwĩ cooperative, ona arĩmi aitũ no mateithĩke. Ũguo nĩ tũreciria ta cooperative tũcarie hatchery itũ na twarie na ministry nĩgetha matwĩtĩkĩrie, ona ithuĩ tũrehaga parent stock icio nĩgetha tũhote tũrĩkagĩria ngũkũ citũ. Gwa thathaitĩ ya arĩithia a ngũkũ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmahotithĩtie gũkorwo makĩaria na mũgambo ũmwe ũrĩa ũiguĩtwo nĩ thirikari, makaiguĩrwo mateta marĩa makoretwo magĩtetio nĩmo, na rĩu magakorwo makĩarahũra ũrĩithia wa ngũkũ cia matumbĩ na cia nyama werũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngoigwa, Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.